Thĩinĩ wa riboti ĩrekereirio nĩ komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 68 kĩa mbeca iria thirikari yũnganagia ihũthĩkaga harĩ maũndũ merĩ. Wa mbere arĩ kũrĩha mathirĩ ma njoherera ma thirĩ wa bũrũri na kũrĩha aruti a wĩra a thirikari. At the moment we have a wage bill of about 41.9% and we also are repaying our debt at 68%. That is such a quagmire because what it does is that it crowds out resources that would have otherwise gone towards development investment and particularly the social and economic rights. Riboti ĩno yonanĩtie thirĩ wa bũrũri wambatĩrĩte kuma gĩa gĩcunjĩ gĩa 18 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 gwa kahinda ka mĩaka 4, kwambatĩra gũkũ gũkĩhinyĩria ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ, kuona mbeca iria iheagwo akũrũ cinyihĩtio kuma ciringi birioni 18 nginyagia ciringi birioni 15, nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ciana iria itarĩ na arori gĩkĩnyihio kuma ciringi birioni 7 nginyagia ciringi birioni 5. So we have seen in the past 5 financial years that the study focused on that our debt repayment has grown, especially in 2019-2022 our debt repayment was at 64%. Now in the year 2024-2025 financial year, we are talking about 68% of our revenues going towards repayment of debt. That's quite concerning because it definitely crowds out resources that would have otherwise gone towards repayment. Oho riboti ĩno yonanĩtie to mahũthĩro tu ma thirikari magũmĩirwo nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra, yonanĩtie mũingĩ nĩ ũremetwo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Komishoni ĩno ĩkĩũria nyitĩte mĩkũigĩrĩrĩka harĩ ũkinyanĩria nĩguo kũhũthĩria mũkenya mũrigo wa mũtũrĩre. The national government has completely failed Kenyans in terms of meeting its constitutional human rights obligations. If you read the constitution, you see our government under Article 43, it has obligations to ensure there is progressive realization of economic and social rights, and those are the rights which are violated by the failure to have enough resources to deal with this. Riboti ĩno yonanĩtie mũgarũ wa ũtonga wa bũrũri gatagatĩ ga itonga na arĩa matarĩ, gũkũ itonga ikĩaga kũrĩha magoti kũringana na ũtonga wao, na wathĩni mathiĩte na mbere gũkuithio mũrigo wa magoti hatarĩ kwamũkĩra ũtungata ũngĩmateithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.